Ngatho muno ni undu wa gwitikira gucoka njitikiria ngunengereria ici irathie na mbere gutereta guku nenda-ini na ciakorwo igitamba muno over the weekend, na ni ndeto ciigie Njeri wa Muigai wa Njoroge na muini Muigai wa Njoroge, na kiria giagituma andu marie muno ni reaction ya Njeri thutha wa Muigai gukorwo akirekereria rwimbo ruratuika ruramurika mitugo ya Njeri kihiko-ini kiao, na uria Njeri agikorwo akiaria ni kuo gwatiga andu makihingurite tunua na ingi matagwitikia ati ma aya eri na miaka yao no marathie na mbere na guteremana guku nenda-ini cia ukinyaniria njitikira tu ngunyitio ugeni niguo nguhariririe kwamukira ici ira trend na njira nene muno guku nenda-ini cia ukinyaniria over the weekend. Njeri wa Muigai nirakorirwo akiaria na akiuga ati maundu ni maingi magukorwo makiyumiria, maundu magugikorwo magitiga andu na kimako. Oroho Muigai wa Njoroge mwena wake over the weekend arakorwo agikiuga ati mwana wa kahio nake akiri na mugambo na kanua gake ni gagukorwo gagitereta nake onekane taratariria mwena wake wa ndeto, na niho thutha wa ciugo icio nini kuma kuri Muigai wa Njoroge kana ndumiriri ndaihu muno arakorirwo akinengereria andu kuhitukira page yake ya Facebook agikorwo akirekereria rwimbo ruria ruteremetwo muno guku nenda-ini cia ukinyaniria, kuona ti rwimbo rwa kawaida no ni aragikorirwo agika maundu rwimbo-ini ruu kana video iria iri rwimbo-ini ruu na ciugo iria iri rwimbo-ini ruu ni irakorirwo ikimurikwo muno, na thutha mutheri Muigai harakorwo akirekereria rwimbo ruru ruria rurehete gicanjama kia miario, macambiki makiorota rwimbo ruu ta ruria rurakirorio kuri Njeri kana ta mitugo ya Njeri ramurikwo kihiko-ini giake na Muigai, kuona Muigai ni aragikorirwo akiuga ati onake mugambo ari naguo na ni agukorwo akiaria. Muigai araiguika akiina uhoro wigie nyagacu tumia uria kuratuika mitugo yake ni agutahikia ngurwe, akiuga ati ni ekeneire muno ni undu wa kwiyengutania na mutumia ucio uria wira wake no kunywa njohi na akainuka acereirwo, ndararora ciana ciake na gukoma na ihĩ ici ciana dreadlock na kurehera ciana ciake mucii munungo wa njohi. Ni ndeto ciangikorwo igitereta nguo muno kana rwimbo ruu ni rwarehe controversy nene muno iria ciatuma Njeri atindikwo muno ni fans ake makiria ni undu wa guthie na mbere na gukorwo akiitania na Muigai wa Njoroge. Ndeto iria Njeri akorwo agitheria ciegieke guthie na mbere na kwitania na Muigai wa Njoroge, thengia wake ukiuga ati she is a single woman, na kuonekana ati Muigai onake ni arerutira kwaria mwena wake wa ndeto. Gukorwo ngiteretanga nawe ina wa next video ciegie Njeri kiria gikorwo akiumburania kigie weriu gutigana kana no aguthie na mbere na kwitania na muini Muigai wa Njoroge. Thengia muno ni undu wa gwitikira kwamukira video ino. For more updates tucamanie ina wa next one.